I used to feel an orphan. To gutire muciari ono mokaga mucemanio wakwa ni ndi thuku. Riu ni ndathire ngithoma uguo ndakinya form 2 my mother agikoma na my brother. Oh yeah. Ndaigua ruo muno. Ndeka mathabu. Riu my mother tuge we wage mbeca wage kuruta mbeca ciria kuca indo kunywa waga kugura irio kundu kuria tero maita maingi ne mareni na my sister twariaga either chipo tugakoma uguo okondo na ruta mbia andu maita maingi matiko understandaga wariria mundu makwira ni muciari uranyarara muciari ni muciari ukona ni riu hau ni hondo niguo ndonire reke nyuma muci. Ndamugeithia eroreri aitu muriega ni ndi mwega muno maritwa makwa Geto Simon K ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi wi kuria guothe uri karibu sana muthenya wa umuthi ndina rugano ndenda ukurehera na ugiikare hau nigetha uruthikiririe na ninyendaga kuga ngano iria muiguaga guku mukamenya gati murugamo wa Simon K ni murugamo wa mugeni wakwa na ninjugaga tutikaga ngano ici niguo tucambia andu kana tucambithia andu tondu ringi no wone mundu anyukite gukwaria taruhe rugano ndirekite rwa mutumia woragirwo mwana na he sister yake urahurire aranjira sister ucio yakwa ni ekauru muno ni guka kwiyanika ngaki mundu ucio ndanoka gukwiyanika arokire ni undu wa haria ruo rwake ruramutindikite rukamukinyia na through mutumia ucio gucia rugano rwake guku no ateithikire guku na akomiririo ni andu uguo andu ni mokaga guku matindikitwo makinyite mwisho na Ngai akamateithia makagia na mwihoko na kirigiriro nguririkanie ate wewe hau uratwirorera agikorwo hihi no ukorwo kenda kujoin thukuru no itu Skymo Creative Training Institute ni undu wa guthoma maundu ta film production, videography and photography, creative videography with AI, graphic design, ICT, cyber security, ethical hacking, programming, maundu ta macio mothe ungenda gukorwo hihi ukimathoma no utujoin guku at Skymo Creative Training Institute na no toko ungenda guthoma certificate, diploma, short course maundu macio mothe ni turamarora na njira yagirire at a very professional way. So mko karibu sana no tukinyira na namba ito ya thimu ni 0724333313. Undu cio ngi ndina broti digetie onini muno kuria matu courtesy of Tayari Lands and Housing broti ndirakwenderia ciringi 160 agikorwo wi hau na ni ukwenda broti icio si handu hega muno kundu ungiaka kundu kuria ungithie ucere kuo ta thaa ici kwanza kana uthi wone riera ria kuria rihana kana kundu kuria kuhana taru to nie ni ndimwiraga ni magamburi na kundu ku utagikeigwa kuma kundu ku ona twathukuma Ngai atuteithia ri ku akiri kuru mundu agathi guceto ukorwo ina kamugunda gaku kega uri magena ku uhorere na ku yani kundu kuhoreru kundu kwega muno na agikuyu ni ma investite kundu ku muno na njira nene muno tene andu ni mugaga ni ikambaini but right now makambuni maria mendetie migunda ku migunda iria yendetio ni agikuyu I think right now haria turorete agikuyu ni marathi ma overtake kundu guothe taru he handu ndathire naho hetagwo Mwingi urathi ugakora street ngima ni agikuyu atheri meku nite kwaria githweri ngaigwa mundu anjira we Saimo aria gikuyu ni tukwirораgira wakikuyu amejaa huko marafiki zangu na taru ngirora mwena wa na guku Kajiado kundu ta Gitengerari initially kundu ku ni thiti mathai cia gikaraka ku na kundu ta Isinya nduthie ku njire kae ona no one mu mathai handu kikuyu amejaa huko uguo ri ona na guku no chance we nayo na opportunity ya kugura migunda yo ya raithi because very soon no menye mugikoya thie handu kindu githia gikongerereka uguo ri taru brothi cio ndirakwenderia ngiriganira system ndire na nyingi have just 5 of them wihike wenda kugura mugunda you can have an no gugie na mugunda wa kurima andu ingi ni maragura migunda na ku kaigwa mundu ni agura eka 5 eka 10 eka ni nyenderia andu ingi migunda in terms of acres nona na andu acio ni mareka wega muno taru hena mutumia wi hau urimite na njira nene muno so tigai gukomera opportunities ici ciekuo tondu miaka iroka ri he hindi tugethaga maundu ta maya tugeka atia tukaga no ukihure namba eno ya thimu 0715 99 9909 0715 999909. Yes, ndenda kugeithia mwiroreri wakwa wi kuria guothe uri
Maritwa makwa ngetwo Simon K. Karibu sana muthenya wa muthi ndina rugano ngwenda tuthikiririe rwa mutumia kana muiritu wa Njerera na nyendaga kuga ngano iria muiguaga thini wa platform ino ni nyendaga kuga na gutangatha gati murugamo wakwa nie ni murugamo wa mugeni uria unjereire uguo rugano ruru ti murugamo wakwa ni murugamo wa mugeni wakwa tuthikiririe rugano rwake maundu maria namo na maundu maria agereire na Ngai wa muya murathime. Karibu sana mugeni wakwa. Karibu sana. Nie ndego ko muthenya wa muthi njitagwo Elizabeth Muthoni na ndamwihoya muthikiririe rugano rwakwa. Niguo tukiambiririe tumenye kuma guciarwo uria ukurite no uria ukite uguo maundu macio mothe. Nie thabari ya muturire wakwa koretwo nditu. Nie hakwa reke njuge ndiko njitikitie ni guciarwo ndaciarirwo. Niki? Nundu wa maundu maria aciari akwa mangereirie. Aciari aku? Aciari akwa aria manjiarite ni makugereirie maruo? Ni mangereirie maundu maritu muno. Ni njiarirwo itura ndiarirwo kaunti ya Murang'a. Gatanga constituency. Okay. Itura ritagwo Kihiu Mwiri. Okay. Kuu ni kuo gwitu mucii. Ni ndaciarirwo ni aciari akwa. Ndaciarwo ngitwa Elizabeth Muthoni. Elizabeth Waithira Maina. Okay. No, my father, so itwa my father niwe wetagwo ritwa riu Elizabeth Waithira Maina. My father akini ndega na kiuga ndakundera. No ngicenjio ngitwo Muthoni. Okay. After so itwa urio ciarite mamitu. No, my father ari mundu uria violent. Tukiuma hau tugithie kwa mamitu urio ciarite mamitu urio so urio ciarite mamitu. Then tugicoka kwa my father. My father was that ali mundu ucio violent. I'm okaga yani gutire kindu a provide. Okay. No okaga agaita irio agaita iria yani agatuitira cai yani agaita irio agakinyanga na gutuhura. Riu tukiuma gwake tugicoka kwa my grandmother. Riu gwa shosho wa kwa mamu wanyu? Kwa mamu wa mamitu riu urio ciarite mamitu. Na kwa tugikaranga for a while. Tukiuma riu ku tugithi gukombora broti. Riu my father ataimaga mamitu wira na ithuĩ twĩ thukuru. Agoka gututwira nyumba agatwenderia indo cia nyumba. Agatwenderia indo, agatwenderia nginya mabuku, agatwenderia nginya irio cia kuria. We mwene hatire wira arutaga, wira wake wari tu gutwagagia. Wira wake wari tu gutwagagia. No, I remember riu baba itu turita tukanite gwite tutiriake. Okay. Etikiria turiake riria tugimarire. He hindi my mother ma mugunda ungi ahetwo ni cucu itu riu urio ciarite baba itu. Riu ri mami twathiko baba itu oko ti mbegu cia kuhanda ndaguraga. Wakinya ni kurima kurima. Kana yani a party ni anything. No wira wake wari guka kugetha. Mwari magoka kagetha. Twari magoka kagetha mugunda. Riu he ndio mami to athire kumugiria akigetha. My father agitema mamitu kiria na banga guoko. Riu tugithi guthitanga ni twaturite tuthiacira na mamitu tone ni mukuru. Gutire kundu tutathia kugwa cifu. Ona cifu ndigwicira kwa mundu atoi kugwitu family yothe. Twaturite tuthiite gwake kwa cifu gwa borithi. Kundu wa my father. Riu twathi guthitanga nao my father oririo ni borithi. Niki aragiria ciana ciake itwarirwo irio iri. Akiuga ndari ciana. Ngiguaga. Ndarikia class 8 ndakinyitie 300 marks. My father oririo ni cifu. Aragura mabuku kana school fees ekuriha akiuga ndari ciana. Ani ngiguaga. No, my mother nake ari ungi. My mother ndethagira mundu thukuru. Anjirire ni thie ndethere thukuru. Ngithi ngetha thukuru ndetetwo boarding schools no ndiagithire. No ndwakwaga mbia. Onoko hau dia mabure magato ndakire no hoti ucio wa kundwara boarding school. Ngithie de school ingi hau hakuhe na hau aitu. Na ngithi riu mami to anjirire njethe thukuru ngithi ngetha. Akindihira school fees ya tamu yo. Okay. Tamu 1. Na akijira ni nditware na akigurira mabuku akigurira uniform. Akijira ko ndina bata na githomo nditware thukuru. Okay. Riu ni ndathire ngitwara admission ya form 1. Okay. In fact my mother ndari akinya thukuru na muthenya ono. Ona gutire muciari wakwa wana kinya either parents meeting ona ni ndi thukuru ndakiraga uguo.
ngaigua taitane na muciari. I used to feel very lonely. I used to feel an orphan. To gutire muciari ono mokaga mucemanio wakwa ni ndi thukuru. Riu ni ndathire ngithoma uguo ndakinya form 2 my mother agikoma na my brother last born makomete nake Kenyatta. Okay. My brother ekiragwo kia tube. Akoragwo na murimu wiho wetagwo kiria hydrocephalus. We ena mieri 6 ngingo yake ndienyitirire. Na alafu mutwe wake ni wakura gukira uria mutwe wagirwo gukorwo ugikora no. Alafu ari na mukia munene umete aho nginya mwana uyo ngi wa black. No riu atwaro mami to mutwara dispensary yako gwito akirwo mutware Thika Kenyatta niguo athire akihurwo mbica akirwo mukia wake wa kuruta mai mutwe nduraruta wira. Riu makomire nake Kenyatta agikirwo akwekiritwo mukiho ucio kiria ucio wa gwikirwo ri. Riu ni makomire na my brother Kenyatta na hindio ni ndari form 2. My sister ori onumerire ari class 7 na kau kangi kari nursery. No na tuikaraga broti. Riu ni ndatigirwo ntari ndatwika muciari wa ciana icio. Wenegwo. Na mami totono yo aturerage iki my father hatirondo atuteithagia. Riu ni ndiathire thukuru for the form 2 othe ni ndiathire thukuru mwaka ucio. Tonona mami to thibitari ndagiakia hotire kundihira school fees. Na baba ito ndatuteithagia. Riu ni ndathia mawira ma nyumba na guthii barua kugo na atumia. Niguo at least ithuĩ na ciana icio citu tuone gĩa kũrĩa. Ni ndacokire thukuru ndathire kwambia thukuru around that time niguo ndacokire thukuru form 2. Okay, riu ni hau uguo niho ndori hau niho githomo giakwa kĩorĩire tonona ndiathomire wega na ndingiagithire gucokera to ndiarĩ na mbia. Riu ndathire guthie na mbere na githomo na arĩa angĩ ndiarĩ na mbia cia gucokera. In fact mwaka ũcio wa form 2 to mami to ndahotire kũrĩha fees yo. Fees ndaigatagĩrwo form 3 na form 4. Na ndaima form 4 ya bindirwo ndihe balance niguo njoe certificate. To mami to ndahotire kũrĩha fees yo. Okay. Nake my sister nake ri aigirire form 1 ni ndi form 4. Mami to we naturally we akoragwo don't care. Okay. Sister akwa nake akirikia thukuru class 8 akiroro uria athiethe thukuru na agietha. Na mami to akimugurira kiria mabuku. Na akimugurira uniform akimuroko ena bata na githomo etware thukuru. No my sister akijira we ndekuhota gwitwara. Ni ndamutwarire sister yako. Ucio no merire thukuru. Ona kau kanini ke grade 1 no ndagatwari. Okay. Ndatirira thukuru ngimutwara to mami to ni araigire gwatwara. Ake grade 9 thaici. Ndio ndari form 4. Ni kaigiraga thukuru kwari kairitu ko gwitu ko gefio. Riu mami to gatwarite daycare ena skuru. Okay. Riu ciana iria ingĩ gĩthomithio ri to nako ni kogiri ona ko gakinyita. Riu mwarimu agitwara aria angĩ interview no ko we ndakinyitie miaka ari na 4 years ndakinyite miaka guthi class 1. Mwarimu amutwara interview agithia akinyita ciothe. Headmaster akiuga to ni kogiri kaigire. To mami to ndenda gatwara endaga cokere ni twahinguraga thukuru on Tuesday. Ndari form 4 ndio ngimutwara on Monday to niguo matwara go thukuru. Na my sister no ndamutwaria ngitira thukuru ngithie mutwara. Okay. To we ajirie ndekuhota gwitwara. Uni ndarikia form 4 ndarikirie ngiambiriria kuruta mawira ma nyumba. Okay. Kuhacura guku Nairobi uguo. Nginya ndio ya period ya corona ni ndateithagia mamito. Period ya corona niguo ndokire guikara gwitu mucii. Ndio no kwari na lockdown. Ino ya mbere ya ngorire ru mucii. Ndakoretwo ndarikia form 4 jikaragite some dikani 1 or 2 years. Riu mami turi na my sister gwiciria koretwo arikia thukuru if I'm not wrong twarikirie period ya corona nake. Riu ni twena sister yakwa ri ni hindio ndoka ndahingirwo gwiciria niguo ndakorire sister yakwa nake arikia thukuru. Tukiambiriria kuhacura nake kuu gwethaga mawira ku kambuni. Gwitu ni kuri kambuni nyingi mawira oguo kuhacura guthie kahwa. Riu ri my mother we auga ndangihei mundu mugima irio wina gibande. Hindio riu niguo ndokire guikara mucii to ni ndaumira mucii thiite wira wa nyumba ngiruta miaka iganona corona ni yokire kundehe mucii. Riu ri mami tuga ndahe mundu mugima irio we andikitwo Delmonte kambuni marihagwo after 2 weeks.
riu aikaraga thi ageka mathabu ma indo iria turahuthira within 2 weeks agacigania maita meri asa agayagania maita matatu akaugania na sister yakwa o mundu aigirire mbia ciake niguo atekwenda kumenya kuhetha wira kana nduri wira ucio ndai thina wa riu mathari tuge we wage mbeca wage kuruta mbeca ciria kusa indo kunywa waga kugura irio kundu kuria tero maita maingi ne mareni na my sister twariaga either chipo tugakoma uguo okondo na ruta mbia riu he hindi ni na my sister twagire wira mweri mugima twathiaga tugatua kahua arafu mami tonirie ciana icio iturumirire nini gutuguthia ithu twatinda tukiurirwo kahua-ini na sister yako cio no mirire no kahua tari ngiri mo no utue marefe meri matatu ya kaingi no utue kuma marefe matano kahua ni kuringanaga na season no ria kahana ona he hindi ungithie utue rimwe kana na riage kuihura riu mami tuguo ndenda kumenya bata ni waga kuruta mbia kundu kuria na undu ungi ndenda tuhike mami tu akona na mundu rume nawe mundu mugima ni gukura akura niki endaga we kuringana na haria kijetie ugi wake ugaga enda tuthukome tumuteithagie riu ndenda gutuona na rume nawe munye ndarenda guguteithia riu hena mweri tutari wira na my sister kugutiari wira ona hanginya kahua riu my mother arugaga irio makaria na ciana icio nini tumarorete ugu tumarorete na icio ingi agatiga hingira mitu ithanduku na micere akiroka guthie wira rucio ithu tutikari wega kuwa ciake na wakamatigira nginya cia kuria raji ni na my sister ucio no mirire tutikari arafu monetie gutuhuthia taru ithu twatinda tukirira kahua-ini weba wa thukuma mbeca ciaku taru kama sister kauga koya mbeca ciaku nginya 5,000 kagathi gakaria we mundu akigacokaniriria mbeca icio sikinya kahua-ini no kugeria wori okerwo ku gutire na gate we maguruthi arafu mami tonetie nona acio tu ni gutuhuthia like ithono ona tumire kahua na thenya nithe turi uka gutaha mai whether ucio ni thukuru ahingite kana mami tu ndari wira ucio ti thina wao nithe na sister yako cio no mani nithe turi uka gutaha mai utuko na tuke kuruga na kau kanini kau thaici ke grade 9 no ko hendio kari kanini we ona ahingite thukuru hatire wira kuruta no na mami tu we mwene itho nithe turi uka kuruga utuko ucio waga kuruga kundu kuria kiria giatumire nyume muciri twina my sister twaruta wira Juja ni ngiuneka kuguru ndauneka kuguru ngireo muci ndoka muciri my mother twaruta kwena ngari ciagiraga andu kugwitu o muthenya cigiraga andu cikamatwara Juja riu ku niko ona kwena ingi cia kahua ciagiraga andu riu twathia na ku Juja riu ni ngithi ngiuneka kuguru ngireo muci ndareo muci gwitu ri ngikinya muci mami tu akiumira wira hwaini akiambiriria kuga we ndangihe mundu na 10 mundu agure ndawa mirimu ingi ni ya kwiyendera riu mami tu the following day aumirire wira akanjira aimagira agoka ku thico ni ngomete hau ndina ruo ndirigwa ruo piu akambiriria kwaria kiugaga ati mundu ndangiremwo ni kuria mundu ndangiremwo ni wira no hote kuria riu nie ndaga itha kuruga ndiaheagwo irio kuru gwakwa kunikite ugu riu ni abindago ndegie ngathie ni na miti ngathi guikara ngathi kurugira hau nja ngathi kuruga to ndakiaga kuruga ndigukiheo irio mana mami to ni aregirwo na kundwara thibitari na kuhe ndawa my sister na mwiretu ngi murata wakwa nio mandwarire ngethi ngioho kuguru plaster ni ndaikarire hau wiki nyani ndaigua mami to ni ara stress onoko niko atisi ni kwa honire onoko gutia honete muno 4 weeks ngietha wira wa nyumba ndetha wira wa nyumba ngimuhurira thimu ngimwira ndona wira akiuma wira agioka okira akikara thi akijikira mathabu maindo iria hete wiki icio inya to ya kiuga ndangihe mundu mugima irio na ndangihe mundu ina gibande irio noguo nigugaga confident onorio ni andu uga ndangihe mundu mugima wina gibande irio riu okira akijikira mathabu maindo iria ciothe hire wiki icio inya iria kila kitu sukari kila kitu ajikire mathabu magirigire na mbia runi ona itarikitie itaninite mweri kuria ndathire kuruta wira ni ahuragira thimu ndimurihe thire wake wa irio iria ahire hendio ndari murwaru runi hakwa ndaiguire uru tondu riu ri wari ngithi wariria ndu
maita maingĩ mũndũ na mũciari mũru mũndũ nĩ ahera mũno to andũ maita maingĩ matiko understandaga warĩria mũndũ makwĩra nĩ mũciari ũranyarara mũciari nĩ mũciari ukona niĩ rĩu hau nĩguo ndonire reke nyuma mũciĩ ndarĩrie my relatives alafu mami twari mũndũ ũrĩa rĩrĩ mũndũ wa gwĩtua reke tuge mami to in fact arĩ mũndũ wa gũthiĩ kanitha ona thia kanitha arĩ front line kanitha harĩa mbere na nĩ nithagia nginya kĩgoco rĩu wera andũ kinya kanitha nake akauga ũũ na mami twari mũndũ ũrĩa ũtetekagĩra mahĩtia make rĩu wenda mũhĩtani nĩ kũmwĩra nĩ arahĩtia hĩndĩ ona no akũrage mũndũ ũrĩa ũtenda kũigua handũ arahĩtio ona hanini tarĩu nĩ ndaragĩria atumia aratake mamwarĩrie agoka gũtũnegenera na my sister gatwĩra ona angĩtwarwo njera ndangĩcenjia angĩkorwo nĩ tũrona nĩ aratũhinyĩrĩria twoe magũrũ tũthiĩ rĩu nĩ arabu arĩria andũ makaga nginya andũ a family gũtirĩ mũndũ ũratũthikĩrĩria nĩ hakwa ngĩona reke njohere ngĩona nĩ ngoragwo nĩ stress ngĩthiĩ gũikara kwa mũirĩtu ũngĩ mũirĩtu ũcio akoragwo like my she's a sister to me nĩ ta my sister ngĩthiĩ gũikaraga kwao rĩu niĩ ndaruta wĩra ngathi kwao gĩtua gwitũ ndigakinya rĩu ngĩtiga sister yakwa wiki gwitũ mũciĩ rĩu nĩwe ndamũtigĩra rĩu hĩndĩ ĩyo budget yaganagio maita merĩ mami twendaga kũmenya na ciana ũcio ndwarĩ thĩna wake rĩu mami twagĩtindĩka sister yakwa nĩ arutaga wĩra in fact ndamwĩrĩte athiĩ agakombore handũ ha gũikara hau magiane na mami tu kĩrĩa gatonia hakwa ingĩonire wĩra kũu gwitũ nĩ kũrĩ kambuni either nyone wĩra ndathiĩ either agakombore kana thiĩ ngaikare kwa mũirĩtu ũcio to niĩ ndathuthuria mami tũngĩona wega ti mũciari wa gũcenjia ngĩona hatirĩ bata wa kũng'ang'ana nake rĩu my sister nake ndamwĩrĩte ume hau akĩrega to we nĩ arutaga wĩra andĩkĩtwo kambuni ĩngĩ ya mũhĩndĩ rĩu my sister mũndũ ũrĩa arĩ mũndũ very organized your sister na mũndũ mũtheru biũ in fact sister yakwa ethamba maita merĩ matatũ kwa mũthenya na njuĩrĩ ambũraga ohete to akĩrĩ na kawĩra kana okorwo nĩ gũkĩenja agakĩenja rĩu akinyire handũ akĩambia kũrwara depression ti gwĩthamba ndarethamba ti nguo ndaracenjia ti njuĩrĩ ndarenja yani araikara oro ũguo ambirie kũrwara niĩ nĩtwaragia na my sister na thimũ na akanjĩra ũrĩa mami twamũhinyagĩrĩria akinya handũ ndĩramũhũrĩra thimũ ndaroya na niĩ ndio nĩguo ndenda gũthiĩ maju na ndoete passport rĩu niĩ ngĩũka mũciĩ kũrehe indo ciakwa nĩguo thiĩ maju ngĩũka ngĩona ũrĩa sister yakwa ahanaga in fact ndonire sister yakwa ngĩrĩra yani ndietĩkagia sister yakwa ũrĩa warĩ mũtheru atuĩkĩte nĩwe thaa ici gwĩthamba ndarethamba yani anakatuiva gwĩthamba ndaramenya ndemenyaga okorwo nĩ thimũ nguo ciake nĩ ndamenyire sister yakwa nĩ mũrwaru akinya sister yakwa nĩ mũndũ yani ndendaga mũndũ ũrahutia indo ciake atũrahutia kĩndũ gĩake kũrorete ũũ na ndarakwarĩria hau nĩho ndamenyire sister yakwa nĩ mũrwaru biũ okorwo nĩ thimũ yani gũtirĩ ndaremenya biũ gũtirĩ kĩndũ gĩake aramenya na gwĩthamba ndarethamba nĩguo rĩu mami tũna akiuga nĩ gwĩtwaretwo akamũhũra niĩ rĩu hĩndĩ ĩyo sister yakwa ĩna mĩaka ta igana thaa ici na 23 hĩndĩ ĩyo rĩu mamu wanyu aramũhũra ngwĩciria arĩ na 21 ũguo nĩ mũndũ mũnene ngwĩciria nĩ 2 years ago nĩ mũndũ mũgima rĩu mũhũraga arĩ na 21 arĩ o mũndũ mũgima rĩu amũhũraga akiuga nĩ gwĩtwaretwo niĩ mami tũ maũndũ marĩa nanjĩkĩra niĩ ona makwa ndigua makĩndura no ũyũ wa kũhe sister yakwa stress na kũmũhũra mũrwaru ũndũ ũcio njiguaga ũndurĩte mũno hakwa niĩ no iguaga gũturĩte mũno rĩu my sister rĩu rĩrĩa ambĩrĩirie kũrwara rĩ niĩ ngĩũka mũciĩ ngĩona ũrĩa ahana mami tũ augaga ndaheaga mũndũ mũgima irio rĩ rĩu amumire irio sister yakwa agĩte 25 kg ahanaga thanamu sister yakwa na arabu rĩ niĩ jirani witũ rĩ nĩ sub chief jirani witũ nĩ sub chief ndathire ngĩmwarĩria ngĩmwĩra arĩrie mami witũ akĩnjĩra nĩ mũciari tũranyara onokorwo we ndatũĩ mũno we okire kũu juzi no mũgeni agĩcoka agĩcagũrwo wĩra ũcio nake mũthuri wake ndamwarĩria akĩnjĩra na ngahe na mũndũrũme ũranjĩra nyarare mũciari rĩu ngĩona reke rĩu mami witũ na aikare ũrĩa ekwenda rĩu no nake mũnene onire sister yakwa ũcio jirani ũcio sub chief akiona sister yakwa ũrĩa ahĩnjĩte na ũrĩa ahana ta mũndũ ũrakua akĩta mami witũ akĩmwĩra sister yakwa angĩkua na ndarĩ atwarwo thibitarĩ ona ĩmwe no ũcio nĩwe area sub chief nĩwe ũngĩũrio kĩũria
Rĩu akĩmwĩra mamũtware thibitarĩ. Magĩthiĩ makĩmũtwara Maragwa na cũcũ witũ ũrĩa ũciarĩte mami witũ. Mamũtwara Maragwa rĩ, sister yakwa agĩthimwo akĩoneka ndarĩ na mũrimũ ona ũmwe. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mahũrĩire thimũ makĩnjĩra ndĩmatũmĩre mbeca. Nĩmathire kũu ndĩmatũmĩre mbeca cia gũthimwo thakame. Rĩu nani nĩguo ndokire ngĩkora sister yakwa ahĩnjĩte hana thanamu. Rĩu ndarora ũrĩa sister yakwa ahana rĩ, ndeka mathabu mami witũ nĩndĩmũĩ wega nĩndotĩkia rĩ. No nĩndatiga sister yakwa nĩ gũkua egũkua. Njuge atĩ niĩ thiĩ ngakora nĩakuĩre tene. Rĩu wathiaga kũ? Ndenda gũthiĩ Saudi Arabia. Saudi Arabia. Rĩu yambirio nyambe nĩ postpone gũthiĩ kũrĩa ndathiaga na ngĩhũrĩra ũcio ndatigĩte wĩra gwake. Ngĩmwĩra ndigũtiga wĩra nĩngũcoka. Tondũ ndakora sister yakwa mũrwaru na ndingĩmũtiga ndamũtiga nĩnjũĩ no akuire. Nĩguo. Rĩu ngĩtwara sister yakwa Mathare ngĩmũtwara Mathare rita rĩa mbere. Twathire nake hĩndĩ ĩyo yarĩ tu depression slight tu. Rĩu niĩ ndathiaga ngamũtwara clinic. Ngamũtwara na acokagio clinic after 2 weeks. Ndathire ngĩmũtwara niĩ ona ndiararaga gwitũ tondũ niĩ ndiendaga kũheo stress ona hanini. Niĩ ndokaga ngamũkinyia ngamũgũrĩra ndawa ngacoka kũrĩa ndaikara. Rĩu nao Mathare akĩrega kũmũhe ndawa. Sister yakwa akĩrega na ndawa rĩndĩ nĩũmũgũrĩire? Ndawa nĩ ndamũgũragĩra. No ndaramũhe? Ndaramũhe. Ona kũgũra in fact nona ndoka kĩroko tene ngamuoya ngamũtwara. Ndauma kũrĩa ndaimaga gũkũ Gĩthũrai tene mũno. Nĩguo ngoro nginyĩte mũciĩ kĩndũ 5 ũguo. Ngamũtwara tondũ nakuo Mathare gũkorwo na raini nene mũno. Tarĩu maita maingĩ twakinya raundi thaa 2 thaa 3 tũcereirwo mũno thaa 3 na nuthu hau. Na twathondekagwo raundi thaa 1 na nĩ kwĩyarĩrĩria. Tũtiakoragwo tũkinyereirwo. Tũkamera ithuĩ tũrathiĩ kũnene nĩguo magetĩkĩra kũmũthondeka. Na hĩndĩ ĩyo ndoka Maimatha anjĩraga we ndararuta ona 10 ya gũtwara sister yakwa thibitarĩ. Na ndikageria kũhũrĩra andũ aitũ ona ũmwe ndĩmetie mbia. Rĩu ndawa ti ũragũra niĩ ndathiaga ngamũgũrĩra ngamũtwara mũciĩ. Akarega kũmũhe. Rĩu niĩ ndathiaga thibitarĩ ndamũcokia clinic ngathiĩ kũnegenerwo nĩ mandagĩtarĩ. Tondũ sister yakwa hatirĩ ũndũ aracenjia. Tondũ ndaraheo ndawa? Ndaraheo ndawa ndaracenjia. Rĩu magathiĩ kũnegenera makona nĩ tani ndĩramũrekereria. Makanjĩra atĩ niĩ thiĩ na hĩndĩ ĩyo ndingĩamũkuire tondũ mũirĩtu wĩna thĩna wa meciria njoke ndĩmũrehe gũkũ Nairobi. No menye no atekĩrwo advantage nĩ arũme. Ndingĩamũkuire ũguo ahanage. Nĩguo. Rĩu niĩ ndanegenagĩrwo nĩ ndagĩtarĩ makanjĩra thiĩ ngaikare nake. Ngameranio nani thiĩ ngaikare kũu ndware ngarehwo nũ haha. Rĩu ndamũtwarire clinic he hĩndĩ mũndũ ũcio wanyandĩkĩte akĩnjĩra ndarĩhe off o after every 2 weeks. Ũngĩra mami witũ ngĩtwarĩra mami witũ kandi yake ĩrĩa acokaga atwaragwo nayo thibitarĩ. Ngĩmwĩra no arĩ mũtwaraga thibitarĩ. Nĩ ndĩmũtũmagĩra fare ya kũmũcokia. Aririkana acokagio gwĩ Tuesday ngĩtũmĩra mami witũ fare on Monday hwaĩ-inĩ. Ndamũhũrĩra thimũ the following day Tuesday rĩu mũthenya ũrĩa abatiĩ gũcokio hwaĩ-inĩ. Ngĩmũria nĩ mũtwarire. Anjĩrire Mathare mau ndigathiĩ. Ona ndawa ici ndikũmũhe mũrimũ wake ti wa ndawa. Mami witũ in fact oragio nĩ andũ akauga mũrimũ wake ti wa ndawa. Na sister yakwa ici nĩ mũrwaru ndarĩ na position ya kwĩyarĩrĩria. Rĩu ona mũndũ oka hau aikarĩte oro ũguo ndũngĩmenya nĩkĩ kĩramũthumbũra. Mami witũ auga mũrimũ wake ti wa ndawa. Tondũ nginya thaa ici no mũrwaru? Ona thaa ici ndarĩ ahona. Rĩu mami witũ auga hĩndĩ ĩyo yarĩ depression tu. Mami witũ auga mũrimũ wake ti wa ndawa. Rĩu nani ndathiĩ kũu rĩ mami witũ nĩ ndendaga kwĩrwo in fact amenya nĩ arahĩtia nĩ gũkũhũra akũraga. Akũhũra? Wĩigana ũguo? Wĩigana ũguo. In fact hĩndĩ ĩyo ndamwĩrire nĩagĩrĩirwo nĩ gũkwakia sister yakwa ndawona nĩ kũhũra hũra. Ngĩona nĩ tũtikũgiana nake. Niĩ ngĩmũtiga ngĩmwĩra ndatigire ndamwĩra niĩ akua nĩ ũgakĩmbũria na hau ngĩeherera. Atĩ akua nĩ ũkamũrĩa? Tondũ niĩ ndaiguire ndakaria mũno. Niĩ ndaigua ruo mũno ndeka mathabu. Mũtũrĩre wa sister yakwa ũrorĩra ũndũ wa mũciari ũrĩa watũciarire. Oye. Niĩ ndaigua ruo mũno. Ndeka mathabu. Rũciũ rwa sister yakwa rũrorera. Kunda maĩ. Ũndũ wa mũciari ũrĩa watũciarire.
na rapu nona muwariria ndo gutire mundu ra understand family members gutire mundu ra understand ni ngiona ni de wiki na sister kwa ngiuga riu guthii uria gugathii ni ngiherera mamito na ngithi na riu ri baba wanyu hindi o mutire moigwa horo wake kuma riria baba itu ni apasire ni agucoka pasi okay baba itu nake ari baba itu ari muru ya hura nginya nyina uri o muciarite ahura nginya nyina onako nyina ni wa munanitie nyina andikitwo wira kambuni Del Monte permanent Del Monte no my father ni athomete nginya form 4 anage ka driving no atiri wira ruta ni ni wa murihagira nyumba akamugurira kila kitu my father gutire wira ruta nake akamuhura na abiririe kumuhura hindi athie retire now my father ari mundu munanure kejuge wira wake wari kuhura andu itura gwika tumaundu oro uguo no na ithuĩ atwagagia rĩ tũcũcũ itũ athiĩte retire mbere ndarĩ na ũhoti wa gũcindana na cũcũ wa baba itũ nona we na mbia nĩ Del Monte permanent na matiganĩte na over 20 years na cũcũ itũ ũrĩa ũciarĩte mami itũ cũcũ itũ aritaĩte tene biũ nona we ndarĩ na ũhoti wa mbeca wa gũcindana nake rĩu cũcũ itũ wa mami itũ athitanga baba itũ ũrĩa cũcũ ũyũ nyina athiaga akamũruta ndarekaga ohwo na mũthenya ũmwe kana akĩhũre mũndũ itũra athiaga akamuruta rũrĩ agĩthire retire agĩthie agiaka nyũmba na agiakĩra my father nyũmba ya rumoma okire akĩgũra mũgũnda hakuhĩ na harĩa ithuĩ tũikaraga thaa ici ithuĩ tene tuma broti twathire tũuma gwa cũcũ itũ tũikarire broti arabu cũcũ itũ ona nĩ tũikarire broti mũno rĩ wa mami itũ niwe watũheire gwa gũikara no ti hakuhĩ na harĩa ikaraga tũikara harĩa hanini tũikaraga gwa cũcũ itũ rĩu na cũcũ wa baba itũ athita yokire akĩgũra mũgũnda na agiaka nyũmba na agiakĩra my father nyũmba ya rumu ĩmwe tondũ ndangĩahotire kwĩakĩra tondũ ndathũkũmaga rĩu nona athirita mbeca nĩ ciathira na niwe wamonetie kũmũheaga mbia rĩu my father athire akĩmũtia mbia akĩmũra ndarĩ oete ithanwa mũteme narĩ rĩu cũcũ ũcio augire mbu cũcũ majirani magĩũka makĩmũokoa rĩu athire gũkombora okire gũikara gwake baba witũ aku rĩu ahũrirwo thimũ baba witũ nĩ akua nĩguo okire gũikara ũguo na baba wanyu arĩ kĩndũ kĩũru onake arĩ o kĩndũ kĩũru rĩu haha tũcoke haha nĩ woka na nĩ ũkuĩte passport nĩ woka nĩ wakora sister yaku ũrĩa aronio gũcoka gũthiĩ atĩa na mbere rĩu niĩ gũtirĩ mũndũ ũthikagĩrĩria gwitũ rĩu niĩ hakwa ndakinyĩra handũ ngĩkua ngoro in fact ni ndathiaga tu ngona sister yakwa tondũ ndirĩ na okorwo nĩ ta thaa ici ũrĩa hana rĩ thaa ici condition yake no atwarirwo akadimitwo na for now ndirĩ na mbia cia kũmũtwara akadimitwo kana ndingĩhota atĩ ndĩmũkue ndĩmũrehe na gũkũ njikaraga tondũ ona ndingĩmũkua na condition ĩyo nayo no ambire athondekwo kwanza na mamu wanyu ndatindanagĩra nake ona hanini mami tu ona kũu ndakoragwo asa niyo nĩ andũ ndakinyĩte ngĩigua kũhe sister yakwa ndawa na niĩ nyue ndawa tũkue tũrĩe tondũ ndakinyĩra andũ ngona like ndĩigua ruo gũkorwo ndĩ na ũhoti wa gũteithia sister yakwa na ruo kwanja rĩu ruo rũrĩa ndaiguaga biũ ndeka mathabu tũraherwo nĩ ũndũ wa mũciari ũrĩa watũrehire thĩ no ti atĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ ũndũ ũcio nĩ wanjiguithagia ruo mũno ndeka mathabu atĩ mũtũrĩre wa sister yakwa ũrorĩra nĩ ũndũ wa mũciari ũrĩa watũciarire na nĩ ũmũthĩ ndwarĩte ngoro nĩ ũndũ wa aciari arĩa manjiari nĩ ndakinyĩte handũ ngaigua ta ingĩmũhe ndawa tondũ nĩ kuona nĩ ndaremwo kabisa nĩ ndaremwo nĩ kũmũteithia biũ andũ itũra rĩu andũ itũra rĩ ũmeraga o nake mami witũ akamera o no marakĩona sister yaku nĩ mũrwaru hau atakĩrĩ ũhoro wa kwĩrwo hau nĩ monaga no mami witũ ameraga atĩ amera mũrimũ wake ti wa ndawa ndirarega kwĩna arĩa mandastandagia na magakĩona mami witũ nĩ arahĩtia no arĩa atarĩ no nake amera mũrimũ wake ti wa ndawa nĩ wake nĩ tiũĩ augaga ũguo augaga mũrimũ wake ti wa ndawa ũhũrugaga mũrimũ wake ti wa ndawa na nĩrĩo ndamũtwara thibitarĩ ũgatiga gũtinda ũkĩgia mũrimũ wake ti wa ndawa nĩ akũhona na mũndũ arathiĩ na mbere na kũgũrũka okay kana hihi mamu wanyu he ũndũ akĩmwĩkire nĩ amenyaga niĩ ndigwĩciria mami witũ mami witũ nĩ reke tuge nĩ aciari ao matakona ũgĩ
ni hau niho nyonaga we ni ugia takoragwo tu ungikora mundu angikora tena ugiri andu ara interact no nio maheraga mami to hau ge ni guatari na ndakoragwo na bata na toni maundu maria mami to atwikaga ndiona ta kwe muciari ungiumiriria taru uguo onaga sister ko uguo hana nena audacity ya kumuma irio akahenja githemba kiu nginya thaa ici ndamuheaga okay kwanyu muri igana turiana we nwe mukuru ni mukuru my sister ucio no mereire na hena kagi ke grade 9 karat pon ke grade 4 okay riu we niwe ungioya jukumu ya kurora sister yaku we riu niki wikaga ni theci nduta wira wa kire wa huki nyendagia matumbi okay uguo ndungihota ati guthi kumuoya mutware thibitari theci ndingihota we ime mwanyu niki ekaga mami to theci aruta wira ndiekania wira ucio aruta nduko permanent ndiekania rugamirio kana no ako wira ndiui to tutiaragia nake mutiaragia niki ni hakwa ni nginyire mwico ndonire ndigera tukinyania handu ndimwire kiugo kiu kaba ndimukirire plus mami to ndangikuhurira yani ndakona bata na ndangikuhurira thimu agikugithia ekurio uhana ati thimu ira angikuhurira na ngagigwetia mbia riu ni tutiaragia itha kuhurira mami to in fact ndari atutara maundu megie muturire kana agakwira thoma nakio maundu megie muturire itha biashara kana muturire wa kawaida mami to ndari atutara ku ndakoragwo we wira wake no kuhurira agwetie mbia na ndarenda guguteithia kuiga biashara kana gukuhea idea riu no kuhurira agigwetia mbia ahuragwo tu agetia mbia na ngikuhurira akugeithia wa muima mbia wa muima ni kunegena in fact taru hedio sister kwa rwarari ni mami to ndamuteithagia arwaro uguo pio ngikiona tondu ona arikirega kumuhe dawa ngiwa to sister kwa kirio hau ri ndamutumangira mbeca no ngikinya handu ngika mathabu ngiona tondu rira ndathire ngimuria wega are you sure ni umekete your mind ndoka sister kwa dawa akinjira uguo ni hakuma hau ndagire cigi yakwa ndakamiona menda gugikua riu ma riu weri kuringana nawe na uguo sister yaku hana riu itua riaku ni iriku kana mibango yaku ni teriku ni hakwa ungienda kumuteithia atia sister yaku kana tondu riu ni uragika rugano riu rwaku ri na sister yaku ihatikaini ri rio ko hihi mundu ni ugaga atiriri ni kuringana uria bangaga ni uno ni hakwa ni ngiona mundu ukundeithiriria gutwara sister kwa thibitari kuria Mathare no ngene na arabatara mbeca ta cigana ku Mathare kwa limito ikoragwo 10,000 na marihaga cindano 1,000 muthenya na mundu andimitagwo mieri 3 uguo 10,000 na cindano yo muthenya uguo ni ta 200,000 no ciguteithie kana around 90 there to 90 na isi 10 ona igana tondu mweri umwe ni aya by the tondu mweri umwe ni ringi no yakiuma no kono no gagitio ingi etiguo we na riu andu ta mama wanyu ni moi riu thina ivo disadvantage iria tukona nayo niriri na mami to nderikaga number 1 etu amwe ruri ithu tutikarie na cucu itu hindi yo turi anene twikaraga abroad na guku twokire guikara ni gwa cucu itu sister ya cucu itu we ciana ciake cia muthamirie ikimwakira kundu kunene riu tugithi guikara mugunda ucio wa sister ya cucu itu no ti kuria cucu itu ikaraga riu o mati we mami to tutwarithagia nona riu amariria na kiakamero no nwi riu ri nwi mundu ndari taru ni sister yakwa no ndigwo niwe taru mwana wa sister yakwa ngiuka njira mami areka rigu kimenya no hoti wa gwika uguo kana ndari no hoti riu ni andu acio itu na ni kana no murigo moragira no kurira murigo ucio ni ndigagwo ni andu to andu acio matia tuthikageria kana gutwanda sadi makitia cucu itu mama witu no kanio okay we kwaja maigani ithuo kwaja mami to mwena orio augaga ati cucu itu ucio wa baba itu niwe wa ndogire ndikamuteithagia ateo
Soso wa baba itu. Taru ithuĩ hĩndĩ ĩyo atumaga irio rĩ, hĩndĩ ĩyo oyaga makara agatwarĩra cũcũ ũcio mũtu, akamũtwarĩra kĩrĩa kĩndũ na ithuĩ nĩ aratuma irio. Rĩu rĩrĩa mokire kũhĩtania nake na ithuĩ arenda atũ-involve. Arenda ona ithuĩ tũhĩtanie na cũcũ ũcio. In fact ithuĩ andũ acio tuonanire baba itu akua. Tondũ ithuĩ twatiganĩte, nona ithuĩ tuonanaga nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ ũndũ wa macira. Tũcemanagia no gwa cibũ o hĩndĩ baba itu ehia. Rĩu baba itu akinyia handũ akĩrwara itoĩ, ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire arware. Athire agĩthĩnjwo agĩkĩrwo ritho rĩrĩ, ndiũĩ kana andũ mekĩragwo rĩa mbũri kana nĩ rĩa andũ, ndiũĩ. Rĩu nona harĩa arwari nĩguo agire hinya wa gũtwagagia. Na kĩrĩa gĩatũma tuonane nao nĩ gũcemania nao gwa cibũ. Nona mũndũ mwĩrĩgaine hĩndĩ ya baba itu akuire mami to nĩwe watwĩkaga introduction. Andũ mwĩrĩgaine more than 10 years na hĩndĩ ithuĩ twakĩrĩ anini. Nona mũtingĩmenyana. Mami to nĩwe watwĩkaga introduction aya cũcũ na andũ ao thaa icio. Twatwĩrĩgaine nao tene mũno. Kuma harĩa baba itu arwarire. We. Pole sana. Kesi icio ciĩkuo nyingĩ cia aciari. Na rĩngĩ nĩ ũkoraga aciari ingĩ rĩ, nĩ kũrĩ aciari moragĩra responsibility ya ciana. Na ũgakora rĩngĩ mũciari nĩ ambĩrĩria kĩũndũ kĩa kũrehe ũthũ gatagatĩ gake na mwana rĩngĩ tondũ ndarenda gũkorwo responsible. Unaona? Na nĩ kũrĩ kĩũndũ kĩu nyingĩ rĩu kĩkĩ itoĩ kũrĩa kiumaga, ũgakora we wĩ mũndũ mũgima ndũrĩ kĩndũ ũrabatara he mamu wanyu na no arakwagagia. Na bado nĩ kũrĩ kaũndũ kau ũkoraga nĩ kũrĩ aciari acio wĩna kĩndũ ndangĩkuma harĩa aya, no wahĩtia wage we wĩ thũ yake ĩrĩa nene mũno. Ndimenyaga kĩũndũ kĩu kũrĩa kiumaga kũrĩ aciari, na ni hakwa na nĩ pole ingĩkorwo nĩ ngũhĩtia rĩ, ũthũ wa mwana na mũciari kaingĩ ũkoraga mũciari nĩwe wĩna thĩna. Nona? Ti mwana. Mũciari nĩwe wĩna thĩna, na mũciari ũyũ thĩna wake ũngĩenjerwo rĩ, nĩ ũkoraga nĩ ũratwarana na iũndũ citarĩ njega. Tondũ rĩrĩ, angĩkorwo ona nyamũ ndĩngĩhota gũte mwana wayo rĩ, mũciari we wĩ mũndũ wĩna hakiri rĩ, wamena mwana waku nĩkĩ? Na ithuĩ ndĩrona hau hena kĩũndũ gĩtarĩ kĩega ona hanini. Ũguo ũngĩenjera kaũndũ kau wega rĩ, nĩ ũgũkora iũndũ citarĩ kĩ? Na bado nĩ ũgĩkoraga nĩ kũrĩ mũndũ wagĩa na bitterness nĩ ũndũ nĩ agĩire mwana magĩtigana na mũthuri, no ũthũ ũcio ndũtũraga. Mũciari nĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo kũ make sure mwana waku nĩ araikara wega, so long as wĩna ũhoti no wamũhe gĩthomo kĩega. Nona? Wamũnyita guoko, wamũmenyerera nginya aigana. Ona ndingiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ ũgĩ kana kĩ, ndakwĩra nyamũ nĩ kĩrĩ ũgĩ. Agĩkorwo nyamũ ndĩgĩteaga mwana wayo rĩ, mũndũ hau nĩ hakoragwo na ũndũ ũtarĩ mwega na roho mũru. Na mbara icio nĩ cikoretwo ciĩkuo ciĩ nditũ mũno. No nĩ ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra rĩu we nĩ ũgimarĩte. Wĩna mĩaka igana? 25. Na tondũ nĩ ũgimarĩte rĩ, niĩ ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, Ngai arogũtemera njĩra na hingũre njĩra tu kũgerera show teno tweka mũthenya wa ũmũthĩ rĩ. Ngai angĩhota tu gũtema njĩra ũhote kuona mbeca, ũthiĩ woe sister yaku ũthiĩ ũmũtware thibitarĩ ambe oke wega. Oka wega rĩ, nĩ we ndwagire mamu wanyu gĩtĩo? Nĩ tondũ ũmũtĩĩte ta mũciari? No ndĩmũtĩĩte. Nĩ ũrĩ wamwarĩria ciugo cia kũmwagĩra gĩtĩo tiga hau wamwĩrire sister yaku akamũrĩa? Ndũrĩ wamwagĩra gĩtĩo. Ngai atuaga ndĩmũikare haraihu. To nĩ arandindĩkĩrĩria gaburi. Nĩguo. Ngai atuaga cira na mana kĩhoto. Ngai ndarĩ mahĩtia angĩkwandĩkĩra kũngĩtuĩka atĩ thaa ici no ikara haraihu na mamu wanyu, handũ ha gũikara hakuhĩ nake arie ciugo cia gũkũgeka na gũkũruma. No anyita? Ũguo ũngĩhota gũthiĩ kuoya sister yaku mũtware thibitarĩ, ahone, Ngai amũteithie, oke gũkũ mwambie kũhacũ nake, mũhote kwĩrũgamia rĩu mũrũgame wega rĩ. Ũndũ ũcio nĩguo mwega mũno na ũndũ wa bata mũno. Mamu wanyu wambe rĩu mũikare haraihu, na njugaga atĩrĩrĩ, kũmũikara haraihu ti kuga atĩ nĩ akũhũrĩra thimũ ũkaga kuoya. Oya ũmũthikĩrĩrie. Nĩ maũndũ thaa ici wĩ mũndũ mũgima. Ũguo mamu wanyu no akwĩre ũndũ wĩtĩkĩre kana ũrege. Tondũ wĩna right ya you are a grown up person.
hena tofauti ya kumwathikira na gusubmit maundu maria arakwira. Kumwathikira mwathikire ta muciari ndukamurume ndukamucokerie nwanyita angikwira wike kiundu takuhota kwira ndumira ciringi 10,000 mwire mami ndire na 10,000 no gwethere 500. Maundu maria mangi angiaria riu against undu ucio ri macio ni make. Ona Ngai hatiri handu angikwandikira ki nginya ndikira mahiti taru uguo kwiraga mutikana hike na riu ucio ni undu urabatara uregane naguo thiini wa muturire waku no na uhoe Ngai umwire kuringana na maundu maria mamiugaga ati tutikahika ithu turutage wira tumuheage indo. Miario ni ndaregana nayo tondu ndiumanite na kuriwe. Ngai niwe ugite mundu ni agatiga ithe naki mathie manyitane. Uguo iyo ni miario ingi ku affect no uguo gaga mutikana hike mumuteithie no muciari na authority na ringi we ni undu wa ringi andu ni maignore undu ukona no miario ya kawaida no ikare ukore no wakinya miaka 27 30 40 ukariga gukari kigwathire na mbere no na miario ria we nduramiririkana no amiignoire. Uguo ri no wega kuregana na miario iyo na kwiraga Ngai mami ni gwaga tutikana hike tukamuteithagia nie riu tiro igai riakwa miario ni ndaregana nayo nie Ngai ni njui ni ukahe gwakwa na ni ukahe mucie wakwa angikorwo ni wendete kihiko ndikana wanyita uguo ucoke Ngai aguteithie umuikare hanene kidogo eikarie waigwa wa mumizi murire thimu aigwa ni akuoya yako yare mwageka atia waigwa ni uguthi kumucerera ni kwihinde mundu akiraga ukakira no ukire wigwa kethi tunga mungetie athia kuingata mwire hatire thina mami nditiguo no ru wambe keep distance na Ngai arokuririkana na kuiguire tha na aciari aria mureka uguo aciari aria mureka maundu macio ri ndu wathukia muturire wa mwana niki tondu reke ngwire thina wa mwana ungigua mwana ni mambiriria bara na nyina ugwati uria ukoragwo hau ti muhuthu muciari ucio araguthine arenda guikia gwi kiundu kiundu kiuru gigukuma thutha nona na kwarahurira ngui na bara hatari ona gitumi aciari aria mwikaga uguo ni muhitagia by the way Vivi ni unajugaga ona ungirora mwana waku wone ndukuhota kumurera ri tikaba umuheane ni kana umuheane kana ni ona ni ndakinya handu ngona kaba mami tu angiatuikitie kioro ona ndukamuikie kioro ndukamurage tiga kuraga mwana tondu wariri kaba thima aere mundu Simon mwana uyu ni anema kana njuga kaba ngiareretwo children's home menye ndakurira ku ukira kugererio mathina mau mothe kana mutware children's home nona mwana ndoraga go tondu wariri mwana ucio na muturire wake na mwana ucio ndui rucio agatuika u ahota kuraga mutongoria wa rucio wahota kuraga ndagitari munene muno wa rucio ungikahonokia mioyo mingi ahota kuraga muhunjia wa rucio nona uguo mwana angikorwo nuona mwana ni akurema ri ndumutware na children's home ukira gutura uherithagia mwana tondu nie njugaga u muciari aciari taru no iguo uguo mama wanyugaga ati ona ikithie njera yes no wage guthie njera no Ngai no agwikire njera tondu we urona niwe wiguru muno wa mwana ucio na gutire mundu ungikwira undu ndari na ona ithuĩ taru ndathire ngiona uria sister akwa hana ngiambia kurira anjira ni kwirerithia ndirerithia uga ni kwirerithia ndirerithia tondu ndari na tha ona hanini anyway ni nguga atiriri na niguo njugaga we ungiukirira mwana waku hatari gitumire na ithe gutikire Ngai uria wonaga Ngai ucio nake ri na ithe ndakimenyaga uria gwika nake onake ari gukagirira hatari gitumi ugakoragwo na ndiru na mathina ukarigagwo ni maki tondu riria Ngai akuhe mwana ri akuhe mwana ucio murere warikia kumurera eke atia agimare nwanyita no kindu no twara ingikuhe thimu ino ngure ta ndorera thimu ino we nigucoka ni ngumia thimu iyo ni yaku uguo mwana no wa Ngai wa muherithia mwene mwana ucio noke no muricemania nake na inyu ciana ringi iria muragiana na aciari anyu geragiai ku avoid njokanirio gatagati gaku na muciari njokanirio ya miario wethie na kuwa ngane ni ndaguciarire na ukionga nyondo ici ciaku na yoka etha kiugo kamucokeria nyina nyanaga ino thinire discrimination
taru ukora aciari aria na wega maheagwo ciana cia kumagia kutamaka ugakora kiana kira mundu aranyua njohi akagwa mutaro kihura gitaraigua baba akihuraga aciari ake na no mamwende ake kai araikarire matuko maigana mandiko maugite te thoguo na nyukwa nigetha wiki atia uture matuko maingi maria thina uhetwo ni Jehova Ngai waku waga kumumacitia mundu athiaga na ihenya na momo mandiko macio makauga na inyua ciari mutikana herithie ciana cianyu no anyita uguo agikorwo ni ramenya mamwanyu kana baba wanyu ni toxic eheria njokanirio gatagati gaku nake tondu ndangĩaria mwaka ona ndangĩnegena mĩaka ĩrĩ kira no anyita ona wi munene uguo wathi waigua negena just keep quiet ni ona mostly ndithia gwitu tu sister kwa no tumaga thie gwitu ndithia mutie no ndukamuime gitio no ru maundu maria arakwira na mugakiro karora ini wa nene hari just find a way to separate from her wathi na ku Ngai akorathima ri muikagie matano na 1,000 niguo no maikagio 1,000 agakena ona uma na uru wa ngoro ugeka atia ugathira no ni mami tunyona ni andu aria matega gucenjia ona baba itu akuire ari o mu akuire akioera nyina ithanwa ucio ni undu muru muno coincidence ya ciari eri oru wacemanirie na ciari eri toxic toxic ucio na matingi na maruta ni muciari ona matingi akisema ni ona baba itu akwa ndiguire baba wanyu akwa ni ndiguire undu akwa ndigure tonda no ndo gakihoya mama wanyu akwa ntiguo kiatore muoyo na Ngai akurathime Ngai amucenjie Ngai no hota gucenjia mundu mundu ndangihota gwicenjia na ndungihota gwicenjia Ngai niwe ucenjagia mundu na ihinda ria Ngai ria kinya ria kumucenjia ri ni akamucenjia Ngai akurehagira kiundu gia gukuhambu gia gugutuma wiki atia taru he mundu turaragia nake akanjira atiriri tene mana niguo ndathiaga uguo muhiki ndathiaga uguo mbere-ini ya andu uria ndari na kamwiri kega no rutha ici ndingihota guthie tondu ni agire na mwiri munene na akigia na gatogu riu akinjira ndona kaundu kau ni ka muhambu riu Ngai ni arehaga kiundu gia gwika atia Ngai ni arehagira mundu nginya murimu ucio ugakunyihia ugakora ndirakiuga uguo niguo guguthie I'm just giving you an example ugakora mwana ucio uranyararaga no uragutikira care nginya ukambagia kwiyuria riu ndekaga uguo niki Ngai njira nyingi muno cia kunyihia mundu no akugarure akuhonokie no anyita riu akuhonokia ni urigika maundu macio tondu muciari areka maundu macio ri ni ndiragibatara kuhonoka wega ini uguo ona aciari aria mwikaga maundu macio ni murabatara mukuru na mukuru biu na muhonoke mutige njukaniriro tiga kumena mwana riu ni wabitu wenderikaga riu andu aria njiguagira tha ni acio ndini acio manumirire ndigagwa nao manene hari gugathia ati to kwena kama sister kau ke grade 9 sister ko cio nake ne mugi in fact grade 1 to 3 anyita max ciothe CBC tano katurite ahetwo irai atiri hindi aga kuheo kiria iheo na ke hindi ibete kuguru ni mami tuganda twara mundu thibitari aibete kuguru gugaikara hau mwaka mugima na gutira ibuka mami tu akamwira getware thibitari kari grade 7 na gwatirenda gwitwara ni kadonti kia kagina roko na miaka yake no minini bado ndari na understanding ya muturi ni ndahuragira mami tu thimu ngamuria jeri ni ibokire kuguru akahe na iria ni ibokire na hindi yo ona thibitari aramwira tware riu ni ria ndathira mucii kuguru hindi yo kwari na thiguku ndirikana yari thiguku ici cia ithiramu ndathi mucii ngiuga ni ngumutwara dispensary ngi na uhaitu thutha tugithi tugikora kwari na holiday riu matiahingurite no gukona ngihingura 24 hours no ni hanene hanini riu muthenya ungi niguo ndamutwarire riu akinyira handu kuguru gukimba biu ni mahingite thukuru gukimba biu nginya ndarahota guthi ona mundu uria twamutwara nake na motorbike ni wenda amoire akimugirira kiria motorbike ni kwambite biu arafu gukahana tari mai ndamutwara thibitari agithia akiheo ndawa akinyua ndawa mweri mugima gutira ya ibuka ati biu guo
riu ndagitari ucio ri akinjitia namba akinjira negere mamito marie nake mamenye cindano iria rithecagwo nake mami tugaga madagitari thiku ici mendete kuria andu mbeca muno riu ni ciakwa nini acokire akiandikirwo athi Maragwa ni ndamutwari oye arigire nginya gutwaraga cica kau gakwa kanini thibitari heana namba ya thimu haha nigetha mundu ngikihota kurugama nawe ni undu wa sister yaku ri no arugame nawe tiguo na uge maritwa maku njitagwo Elizabeth Muthoni Nyambura ritwa namba yakwa ni 011 290 36 45 shokera 011 290 36 45 shokera ringi jigwe kana niguo 011 290 36 45 sawa sawa undu ukihota kurugama na muiritu uyu wi muiritu ndi muiritu mundu pole mbere-ini kugwithite no ukirio mutumia ndio na muiritu ta mutumia mundu kuhota kurugama na muiritu uyu akirugame nake kugerera namba iyo ya thimu na njuge Ngai wa muoyo murathime na mwike wega ni tumwendete muno. Thank you so much. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini iria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara iyo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya Maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru wi Karuguru ungioria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndio na broti igiri peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake muciĩ waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartment irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow tu compound ukomborithagie no wike uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia ici igiri ndina cio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha ugucie haha barabara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka muciĩ wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihũire guku ngiuka ndona bengi ta KCB Equity Bank ndona Cooperative ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihũire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi ndona KFC ndona chicken inn cirio guku wenda kunyua kahua at cafe ungibatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ndona Naivas Quickmart kwanza ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na mbere ya thimu 0724 33 3313 0724 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ngikihurira hihi no tumenyera tungiaria broti ici cina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwako waku wambiririe hau mwe karibu sana hura na mbeo ya thimu 0724 333313 karibuni sana ndoka ndina uhoro mwega muno wa broti ndina cio kuria mwena wa Gitengera broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene uguo wewe hau hihi ungienda guceto family yaku aikoni wendaga gwaka handu kamuciĩ handu hega handu ngiceto family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera
na kule Gitengera ni drone ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno, kwina mafegi gutire fegi gutari, ma supermarket mekuo, mathukuru mekuo, ma college mekuo. Uguo ni kundu ungithie no seto immediately, na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria. Broti shida kwenda ni shilingi milioni 5 peke yake, na ndakwenda kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handu haria shiri handu hakurite muno, uguo ni kuga hena thitima, kwina mai, irio ciothe cibataranagia kwina cio. Mikawa ira ikure ni mikawa miega, ungithiaga ma gardens, ungithiaga kahore na family yaku. Nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari, ni njui ni ukuni nyumba icio ciothe hau. Ni undu wohoro makiria hurira na namba ino ya thimu 0724 333313 0724 333313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku, handu ungiseto family yaku. Gitengera Milimani Estate, mko karibu sana. Asanteni sana.